Akiarĩria muingi mwena wa gĩthũngũri kĩa Ruto ugĩte matirĩ na mweke wa kũgĩa na mĩario ya kĩũteti toria atongoria a mũhũ wa NASA marendekithia angĩkorwo ndĩkonainie na ũthii wa na mbere wa bũrũri. We do not have time. We do not have the space to engage in debates about politics and positions. We are committed to the development of our country, to industrialization that will give jobs to our young people. Augĩte atĩ ona atongoria arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee mabatie na kũgĩa na wetereri ũteti-inĩ wa mwaka wa 2022 na matungatĩre mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Na tondũ harĩ ateti hatiagaga ũteti, amwe no mateterithirie ici. Hakuna haja ya kuharakisha maneno, tuvumiliane, tuhakikishe ya kwamba ile nafasi tumepatiwa sio yetu ya kujivinjari. Nafasi tulipatiwa ni ya kuhudumia wa Kenya. Hapana kubahatisha, watu wasiseme ati kutapangwa. Kulipangwa zamani, president wetu atakuwa Ruto huyu ambaye ako hapa. Na sisi tuko tayari. Oho amenereria atongoria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhamũrithia arutani arĩa mathamĩirio cukuru-inĩ njerũ. Augĩte mĩhang'o ya gũthamia arutani kuma kaunti-inĩ ĩmwe nginya ĩngĩ nĩguo gũteithia kũhũrana na ũkabira. Walimu wakuu wa shule sio lazima wawe wa kutoka jamii mahali shule hiyo yenyewe iko. Tunataka walimu wachanganyane ndio tuondoe kisirani ya ukabila. Na tunawaambia wanasiasa wasiwe ndio wenye kuendelea na kasumba ya ukabila. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũthigari wake ũrĩa ũkuire mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya Wangari Maathai gũkũ Nairobi. Ruto nĩorĩtie maabitha a traffic matigĩrĩre kũrĩ na ũgitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ. Atongoria ya makwaragia kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Gathĩrũ gĩthũngũri kĩa mathiko-inĩ ma Alice Wambui Gĩcaru ũrĩa nĩ nyina wa Simon Gĩcaru mũikarĩri gĩtĩ wa University ya Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.